Some of you are busy for nothing because you are not mentored. Because you are busy for nothing. Heka nyoni keho getagwo karogi nguno. Kaine irwo na wa Juda ni murugami wa Kimani. Kinyoni kiu kirokaga ruwi na nduma. Itha wakabura na nduma. Karogi nguno kaingiraga ruwi na nduma. Gakanyita ciura. Kanyita kaigagirira hau. Kagacoka ruwi. Ona gatirora kana kuria kana guthinja. Kanyita kaiga kagacoka ruwi. Gakaiga kingi gagacoka ruwi. Magakanoga no karino kana keu. Kiria karitukithia nakio. Sike ciothe gekoigaga haha ikaroga. Sike ikaroga. Isike ikaroga. Na gero wetu. Tawe uri ucamanĩtie na arũme igana mangĩkũhikia. Karogi nguno gaka. No kũiga ihiga-inĩ gigacoka. Ucamanĩtie na atumia igana mangĩtuĩka wives. Wife material.